Ũruru-inĩ wa kĩrurumo kĩa Nyahururu nĩ kuo njamba cia Griffon iranyitire ũgeni acakoro kuma kaunti ya Nairobi. Mũthaki wa Griffon Fredrick Ngwenyi nĩ ũramaikirie mbere ndagĩka 11. No thutha wa ndagĩka 6 mũthaki wa acakoro Matthew Mwenda arabunga bao ya kũiganania na gũtiga maũndũ marĩ bao 1-1. Gĩbindi kĩa mbere kĩrathirire o ũguo, no gĩbindi gĩa Griffon iracokire na mayo merũ igĩkĩrwo hinya makĩria nĩ macambĩki arĩa marekinyitie kĩharo kĩa Nyahururu. Ndagĩka ya 58 nĩrĩo macambĩki maraheirwo kĩheo thutha wa Griffon gũbunga bao ya kerĩ. No ndagĩka ya 68 athaki a acakoro maracoka oho rĩngĩ na kũiganania maũndũ bao 2-2. Referee wa gatagatĩ ga kĩharo ndararĩ na wĩki tiga kũnina mũthako ndagĩka 90 ciathira, o timu ĩkĩiganĩra na draw na point 1. Mũico athaki a timu cierĩ marakenerera maumĩrĩra na makĩria acakoro arĩa maracokire mũciĩ na point 1. Kwa mazoezi tuta improve on attacking, mostly on attacking na pia defending juu bado kufungwa tumefungwa kutoka juu defense inaanzia forward, so tutajifunza attacking and defending. Game leo imekuwa ngumu, lakini sisi ndio tumefanyika kuwa ngumu. Hii game ilikuwa rahisi sana kwetu, tulikuwa tu win bao mingi sana, bao zaidi ya 10. Ngucanio cia FKF ndaraca ya kerĩ itikoragwo igucĩrĩria abacĩrĩri a mbeca kũrĩ timu, na nĩkĩo kaingĩ irabu matũũra-inĩ igũmagĩrwo nĩ ũritũ wa gũkinyĩria mĩbango yacio. Rĩu tũrona atĩrĩrĩ, minister wa sports rĩ nĩ aratũbĩrĩra tondũ wa rĩrĩ tũtire twamona gũkũ imwe ikoretwo ikĩhotha ciringi 5 nĩgetha makarĩha referee. Koguo thĩna witũ mũnene rĩ, anake nĩ marathaka wega na nĩ marutĩire, nĩ matigĩte ũhoro wa bangi, maũndũ maingĩ ma kũhũra andũ. Changamoto ni kwenda away, unakuta game iko mbali, mafana wa make it kukuja, mafan pia wanachangia kwa team spirit. Unakuta away game tukienda tunakuta home team wako crowded na mafans ina motivate. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Wanjohi.